Commission ya gĩthurano na mĩhaka ĩgĩthagathaga mĩbango ya gũthũrima werũ mĩhaka ya icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ũrugarĩ wa ndereti ya mĩhaka ũrĩa ũtuthũkĩte mwaka ũmwe mbere ya mĩhang'o ĩyo no kĩonereria gĩa gĩbarũa kĩrĩa kĩng'etheire IEBC. Tondũ niĩ ndikũigua ngĩconoka ngiuga kũringana ũrĩa mĩhaka yaganĩtio kahinda karĩa ke harĩa thutha, definitely ithuĩ na niĩ ngwaria ũhoro wa Nyandarua, we were given a very low deal. O ũrĩa kwĩna andũ aingĩ noguo bũrũri noguo mwena ũcio ũheagwo mbeca nyingĩ, o ũrĩa mũrĩ anini noguo na inyuĩ mũkoragwo mwĩna mbeca nini kuma thirikari-inĩ. Ũguo nĩ wega arĩa makũruta wĩra ũcio ũrutwo wĩra mũtheru ũtakũrehe ngaraita hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Constituency iria nini nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ kũnyitithanio nĩguo tũgĩe na mbunge anini thĩinĩ wa Kenya, handũ ha tũkorwo na mbunge toguo tũkoragwo aingĩ kũrĩa mbunge tũkoragwo tarĩ thukuru ona mũtingĩmenyana mũrĩ othe. Ni gavana wa jimbo letu anafika. Atongoria kaunti ya Nyandarua marenda ndereti ya taũni ya Nyahururu ĩhorohio kaimana kĩmera-inĩ gĩkĩ. Mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2013, Nyahururu yarĩ mũciĩ mũnene wa district ya Nyandarua na nĩkuo kwarĩ ceceni ya motungata ma district ĩyo. Obici cia kanjũ, igoti, thibitarĩ nene na obici cia motungata mangĩ ma thirikari na cia makambuni kĩũmbe marĩ Nyahururu. No mĩhaka ĩgĩthondekwo, Nyahururu ĩgĩcehũrĩrwo kaunti ya Laikipia ĩrĩa mũciĩ mũnene wayo warĩ taũni ya Nanyuki. Mũmbunge wa Olkalau Njuguna Kĩaraho arenda atongoria Nyandarua manyitanĩre mbĩtĩka-inĩ ya kũrehe Nyahururu Nyandarua. Nyahururu kwaria ũhoro wa ma yakĩtwo nĩ andũ a Nyandarua. The entire Nyahururu town yakĩtwo nĩ andũ a Nyandarua. But in the final analysis kũrĩ andũ matũhũrire cengo ũguo na Nyahururu ĩgĩtuĩka atĩ nĩ yathiĩ mwena wa Laikipia. Gaka nĩ kaũndũ ndĩra hope nĩ tũkũ restart twanjĩrĩrie ũhoro wa boundaries kĩrĩa review na ithuĩ our aim nĩ tũcokerio taũni itũ ya Nyahururu. Atongoria amwe marenda icigo iria nene cia ũmbunge ta Kieni ĩrĩa ĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na Kĩharũ ĩrĩa ĩ kaunti-inĩ ya Murang'a ciambe icehũrwo, ũndũ ũrĩa amwe ambunge arĩa manyitĩrĩire iturwa icio mararegana naguo. Na ndarora ũrĩa mĩcara ithiĩte na mbere na kwĩyongerera especially ya atongoria, ngona nĩ wega tũkorwo na atongoria nini nĩguo mbeca nyingĩ ikorwo igĩthiĩ maendeleo-inĩ. Koguo ithuĩ tũngĩongererwo CDF na makorwo magĩtũrũmbũiya maũndũ maya mangĩ mothe thirikari ĩkĩrehe maendeleo, hatirĩ bata wa constituency igayanio, kaba cikare o ũguo kana inyihanyihio nĩguo mũkenya wa kawaida akorwo atarĩ na ngarama nene. Kieni ĩkoragwo ĩrĩ nuthu ya Nyĩrĩ, koguo nĩ wega ĩganio maita merĩ yume constituency igĩrĩ iria cingĩkorwo cikĩrũgamĩrĩrwo nĩ ambunge erĩ. IEBC yugĩte atĩ ĩkũhũthĩra ithimi igĩrĩ gũthondeka mĩhaka mĩerũ iria nĩ ũingĩ wa andũ na ũnene wa icigo cia ũmbunge kahinda-inĩ gaka. Mĩhang'o ya gũthũrima mĩhaka ĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria thutha wa mĩhang'o ya gũtara andũ ĩrĩa ĩgatabanio mũthia-inĩ wa mwaka wa 2019, no mĩhaka mĩerũ no nginya ĩkorwo ĩmenyekanĩte mwaka-inĩ wa 2021 mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.